akake maumagira TV-inĩ kumwanika na kwaria ciugo citarĩ njega rĩ ucio nĩ mũndũ ũngĩarĩrĩria rũrĩrĩ amere nĩ ararehe thayũ mageria guthondekera mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki Gacĩra niguo haria mĩnyamũ ĩno yao ĩgũthiĩ harĩa yanyita thing'a rĩ andũ ta merigwo mũno. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ tuoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nĩ ngwĩraga nĩ wega nĩ twendaga gũka haha nĩgetha tũkarunga igĩrĩ ciĩgiĩ bũrũri ciĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma siasa ma economy nĩgetha tũgakĩũhĩgania na harĩa hagĩkũhetũka rĩ ũgagĩkorwo ũgĩkĩhaiguĩra haha na kũrĩa gwakĩũrio gĩthũngũ kĩingĩ rĩ ũgakorwo gũgĩtaũrĩrwo na gĩkũyũ nĩ acimu aitũ na nĩkĩo tũkoragwo tuunanagĩra njũng'wa haha nĩgetha tũgatheranĩria maũndũ tũkaria maũndũ cararũkũ tũkaria ma ya ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ onaguo tũgĩũkĩte haha ũguo nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere njũĩ tũtiĩrĩgaine na inyuĩ weekend yothe na ũmũthĩ nĩ Tuesday na nĩgetha na nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere kuma kũrĩa kwa Moses Kuria ũrĩa agĩkorirwo akiuga nĩ ngũkĩaria agĩkĩrwo ndũkwaria ũmũthĩ mũnene ũrĩa ndũmĩrĩri yake ndĩkĩakĩregire gũthomwo tũrakĩingĩra mũthenya wa Sunday gĩkorwo na igongona kũrĩa Mũrang'a gĩkiumĩra thigithigi na nginya mũthenya wa ũmũthĩ haha tũkinyĩte na maũndũ mangĩ maingĩ nginya marathiĩ na mbere nĩ ndiũka nĩ mũhunjia no ngathĩti nyingĩ na TV nyingĩ irandĩka mũhunjia ũragĩtemangire mũtumia wake ona ndeto no tũgĩkorwo tũhutĩrĩria andũ arĩa magĩkoretwo makĩaria Martin wa Janeti Ngoroia Junior Watoro wa Mathona nĩ marakĩaririe Rigathĩ wa Gachagua tũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe tuga haha nĩ gũka kwaria ũrĩa kũrĩ tũtekũhithĩrĩra tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wothe nĩ akoretwo akĩhetwo freedom ya gũkĩaria na itakĩrĩ ndĩragĩthiĩ na mbere kĩambe ngĩnyite mũndũ na wakwa ũgeni nake akĩambia akĩmũgeithie na nĩwe gũtũnyitĩra wa heshimiwa aitũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na no arĩa twĩnao nĩ tũkũmenyithania baadaye. Yes, ngatho cia mwanya erori aitũ othe twagĩcoka o rĩngĩ tabarĩra ĩno tugaga nĩ ya kũnorana nĩguo tũgagĩtigĩrĩra we wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ ma gĩsiasa ma kĩeconomy na ma gĩbũrũri ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Ndikwenda gũkorwo ngĩmũtera kahinda no ngũririkanie harĩa ũragĩkorwo ũkĩrorera video ĩno ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe hau. Twĩna media nyingĩ mũno na ĩmwe kwa ĩmwe tũgũgĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa heshimiwa aitũ magĩkorwo magĩtũgeithia na magĩtwĩra atĩrĩ ka weekend kau gakĩmatwarithia namna gani. Tũkwanjia na heshimiwa KK mwenyewe Kiarie Kenneth, karibu sana. Asante. Thengio mũno kenjwe kamweke gaka ngorwo ngĩgeithia mwĩroreri ndĩmwĩre haha marĩtwa njĩtagwo Kiarie Kenneth kana KK umĩte mwena wa Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari kũu nĩkuo ngiumire na nĩ ũndũ wa kaheho kaingĩ rĩ wakĩigua nginya kahoma nĩ kanjemete no nĩ kwega na kwĩna thayũ na Ngai nĩ mũnene nĩ ndakena nĩ gũka kwaranĩria na andũ aya. Tũrĩ hau ha kahoma rĩ twenda ũthiĩ thibitarĩ ũtwĩre kana SHA nĩ ĩraruta wĩra. Nĩ kwenda ũthiĩ kũu SHA ndĩraruta wĩra ndũkauge ũtathiĩte thibitarĩ. Reke njambe njuge akwa rũona ndĩronire nĩ marekire ũndũ mũru mũno tondũ ona Karangũ Mũraya ũrĩa ũteithagia andũ arĩa arwaru ndĩronire mamũhingĩire page nĩguo ndagateithie andũ arĩa arwaru tondũ nĩ tũrauga SHA ndĩraruta wĩra na nĩ ma ndĩraruta wĩra nyamũ. Mheshimiwa ũcio nĩ ũgũtũhe baadaye ona ndaiguĩra haha ũguo atĩ ya Karangũ ĩrahingĩrwo nĩ ũndũ wa SHA. Mheshimiwa kijana msafi karibu sana. Ithie mũroreri witũ na nĩ twoka rĩngĩ o ta ũrĩa twanyuire muma tukiuga tũgũtwarana twĩ karĩko tũgoka tũkohĩgania tondũ wĩra wa igera nĩ kũnorana. Njuge ndirĩ ndĩracenjia rĩtwa no niĩ Isaac Mũngai aka kijana msafi na nĩ chairman mũthure wa movement ĩtagwo New Gema Young Leaders Movement. Njamba iria ciagema arĩa maragia mategwĩtigĩra na nĩ tugaga maita maingĩ tũtikoragwo na ũthũ na mũndũ ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtema tũtemaga tondũ kwaria manũ nĩ gũtema. Yeni na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtũiga thayũ ihinda rĩu rĩothe nĩ wakĩigua mũheci we ndarĩ na kahoma we ndagwĩtest SHA kana SHI kana kĩ no na ngũkũ na mwĩrori na wĩ thayũ nĩ ũgĩkĩgerera maũndũ matarĩ mega. Ndenda tũingĩre o rĩmwe direct-inĩ ta tũkwambĩrĩria na kũrĩa nĩ kwaria akĩrwo nawe ndũkwaria nake mũndũ ũngĩ nake mũhunjia ũngĩ hau agĩkũria rwĩmbo. Yes, na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio mũno ateti magĩũka rĩngĩ kwaria na mheshimiwa kijana msafi nĩ akoretwo agĩciarĩrĩria mũno. We woni waku warĩ ũrĩkũ nĩ ũkuona ta mheshimiwa Moses Kuria akĩagĩrĩrwo nĩ gũkorwo akĩheo kanya kana ndũmĩrĩri ya Kindiki nĩ akĩgũgũ makĩreka makĩkĩiguo. Siri andũ a Mũrang'a nĩ makoretwo magĩbuata show ĩno itũ mũno tũgwĩtwo DPP na Chimamoto tondũ nĩ mũkũririkana tũkĩambĩrĩria show ta mweri mũthiru twaigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya tukiuga maheni ma William Ruto kũmagũra hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩhe andũ itũ mũkana tũkĩmera atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩũkaga ehumbĩte gathuti aimĩte State House atũmĩtwo nĩ William Ruto gũka kwaria maheni kũrĩ andũ aitũ mũndũ ũcio ndagathikĩrĩrio nĩ twaugĩrio ũguo. Tũcoka tukiuga atĩrĩrĩ
Angĩkorwo mũndũ nĩ mũmbunge rĩ, na ndararia kũrĩa bunge kũrĩa arĩhĩtwo nĩ Wanjiku amwaragĩrĩria agateithĩka rĩ, aragĩta gũkira maũndũ magathũka na Wanjiku agathiĩ na mbere na gũthĩnĩka rĩ, mũndũ ũcio oka mathiko-inĩ rĩ, arakenio platform ya mathiko ahĩtũkie watho ũrĩkũ? Mũndũ ũcio oka kanitha-inĩ rĩ, ndabatiĩ gũthikĩrĩrio? So niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Chimamoto, andũ a Murang'a nĩ maratũkenirie mũno tondũ nĩkuo nyumĩte, gwitũ nĩ kũrĩa ward ya Kakuzi, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria rĩ, araheanaga matũhũ, na matũhũ ma mbere araheanire nĩ wega njuge na njĩra andũ aitũ matonia andũ aitũ ndaigua ndikamũte, ararũgamire kũrĩa Murang'a araiga atĩrĩrĩ, atĩ mũmbunge wothe wacagũrire yes kana wacagũrire no hĩndĩ ya finance bill na hĩndĩ ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua rĩ, atĩ nĩ democracy mũmbunge ũcio wathurire no kana yes rĩ, nĩ haki yake kĩdemokrasia abatiĩ kũrũgama na mũrũgamo ũrĩa we mwenyewe kwenda. Ndĩrenda gũ correct Moses Kuria na ndĩmwĩre njohi ti njega. Gũtirĩ democracy ĩkoragwo na mũmbunge ũthurĩtwo nĩ mũingĩ ya gũthiĩ gũcagũra no kana yes kũrĩa bunge. Power ĩrĩa ĩkoragwo na mũmbunge rĩ, andũ a Murang'a mũthikĩrĩrie na andũ a bũrũri wa Gema rĩ, power ĩrĩa ĩkoragwo na mũmbunge rĩ, ĩkoragwo donated power, nĩ power ya Wanjiku, mũmbunge akaneo. Ũguo mũmbunge athiĩ kũrĩa parliament, athiĩ kũ represent mũndũ wĩtagwo Wanjiku ũrĩa wamũcagũrire, koguo yes ya mũmbunge rĩ, ĩbatiĩ kumana na Wanjiku ũrĩa arenda. No ya mũmbunge rĩ, ĩbatiĩ kumana na Wanjiku ũrĩa arenda. Public participation ĩrĩa yekirwo na Mũrĩira rĩ, ya finance bill rĩ, Wanjiku oigire ndekũmĩenda, ĩkana tũrahenania. Public participation ĩrĩa yekirwo ya kũingata Rigathĩ wa Gachagua rĩ, Wanjiku oigire ndekũmĩenda. Makana maheni. Angĩkorwo Wanjiku acagũrĩte no finance bill no ũhoro wa impeachment acagũrĩte no rĩ, yes mũmbunge ũyũ athiĩ kũmĩruta bunge, athiĩ kũmĩruta we mwenyewe etau. Koguo njuge Moses Kuria nĩ wahĩtirie mũno nĩ kũmĩciria andũ a Murang'a, no andũ a Murang'a nĩ oge matingĩgũra maheni, na njuge atĩrĩrĩ, mũndũ o ũrĩa twarĩkanĩire karĩko no karĩa gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Mũmbunge wacagũrire yes thĩinĩ wa finance bill, mũmbunge wacagũrire yes impeachment ya Gachagua ainũke, mũndũ ũcio ndakarekwo arie handũ Mount Kenya, tondũ nĩ wakararirie andũ arĩa makwandĩkĩte, ũgĩthiĩ kwĩ represent we na nda yaku, ndwathire kũ represent andũ arĩa magũtũmĩte wĩra, ũroka kũmarĩria mathiko-inĩ nĩkĩ? Ũroka kũmarĩria kanitha-inĩ ũmere atĩa? So Moses Kuria ndabatiĩ kwaria, nĩ arekire wega biũ nĩ kugĩrĩrio, no na thaa ici ona oka Kiambu ona kuo ndekwaria. Mwaki ũrambĩrĩirie Embu, ũroka ũrahurutĩrwo kũrĩa Murang'a, rĩu Kiambu rĩu gũkũ nĩkuo tũkũrehe kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩa kĩnene mũno. Gũtirĩ mũmbunge wacagũrire yes finance bill na impeachment ũkwaria gũkũ Mount Kenya. Hatuwezi kubali upuzi. No rĩu ona makĩaga kwaria mũheci ũrĩa hau rĩ, kinya gũgĩthomera ndũmĩrĩri ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ndũmĩrĩri rĩu reke ndĩmwĩre rĩu ũndũ mũtoĩ. Na niĩ njaragia ma nĩ mwĩndĩkie ndigetigagĩra. Gũtirĩ ndũmĩrĩri ya macakaya ĩraheanĩtwo nĩ mũndũ wĩtwo Professor Kindiki. Ĩyo nĩ mĩkora ĩrĩa ya William Ruto ĩrathiĩ gaikara mũkawa-inĩ Murang'a taũni, ĩkoya karamu na bairũ haraka ĩkandĩka condolences gũtwarĩra family, na gũtirĩ kĩndũ matwarĩte mũciĩ ũcio. Gũtirĩ kĩndũ mateithĩtie nakĩo family ĩyo, no mathiĩ maikara mũkawa-inĩ makĩnyua cai rĩ, maiga atĩrĩrĩ nĩguo tũthiĩ kũrĩa tweheithie gĩtĩo rĩ, makandĩka condolences ya mũndũ wĩtwo Professor Kindiki, mathiĩ magathome harĩa. Mũrathiĩ gũthomera andũ family condolences ĩriũkio ũrĩa ũkuĩte, kana mateithie na andũ mahagĩre riko marugĩre ciana ciatigwo hau, kana mateithie na andũ. No Betua Maina agĩkorwo akiuga atĩ mũndũ kĩngĩ ta president nĩ atũmanĩte na ciringi gũtirĩ na Kindiki mirioni ĩmwe, na nĩ Beti Maina wanengerirwo. Gũtirĩ mbeca iratũmanĩtwo, na andũ nĩ matige ũrimũ, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũcio twana arathikirwo mheshimiwa ũcio rĩ, nĩ andũ marutĩte mũcumarĩ, nĩ andũ matangĩtarĩka marutĩte mũcumarĩ wa kuuma Masaka, nĩ ũhoro wa ma. Mũcumarĩ andũ ũcio nĩ atangathirwo, ndĩratangathwo. Ũndũire wa Ũgĩkũyũ rĩ, tũtitangathaga mũcumarĩ, ũtwaraga kĩrĩa wĩnakĩo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na family ĩyo. Ũhoro wa kuga atĩ nĩ naruta mirioni icio nĩ kakara, ũtigĩruta kĩu athikĩrĩria andũ a Murang'a, ũtigĩruta kĩu, imwe nĩ maheni ma Beti, na mũtigetĩkĩre kũgũra maheni. Nĩkĩo tũrona nĩguo tũmere ũhoro wa ma, kwani watatufanyia nini? Na hihi ndĩrona ta andũ a kanitha mangĩragĩtĩkĩria at least makĩigue nĩ kĩrĩa kĩ ndũmĩrĩri-inĩ kaira makĩmĩreganĩte nayo. Ndũmĩrĩri ya macakaya ĩriũkie mũkui ĩngĩateithirie nakĩ? Na nĩ wega mbahithe wĩnjĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, na gabuku gaka nĩko rĩu tũgũthoma going forward. Gũtirĩ mũteti aroka kũneo airtime ya ithaa rĩmwe kana ndagĩka 30 mathiko-inĩ, we nĩ father, we nĩ ũra preside over the burial, araheo ithaa rĩmwe andũ maikare mamũthikĩrĩirie akĩaria wana na maheni athikĩrĩrio nĩ tondũ wake. Ndũngĩtara andũ a Murang'a ithaa rĩmwe hau maheng'ano cia marimũ ciathiĩ ciaikũrũkire, ciakuire ciaheire, na andũ acio nĩ andũ erutĩri wĩra, nĩ andũ marathiĩ gũtua macani, nĩ andũ marathiĩ gũtua kawa na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ magĩkamaga. Going forward, gũtirĩ ũhoro wa kanitha-inĩ kana macakaya kana mathiko kana atĩ mũteti agoka kana ithaa rĩmwe hau aria maheni. Hakuna kitu kama hiyo. Tũria atĩrĩrĩ, na nĩ wauga okay, acio nĩ arĩa maybe magĩpiganaga na ũhoro wĩgiĩ Gachagua. Hihi angĩkorwo nĩ Gachagua arakĩrĩ kũu na akĩheo kanya rĩ, hau nĩ hega. Gachagua rĩ, tono akĩũria kĩũria kĩega rĩ, Gachagua nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa Gema, na
uteti wake ndukoretwo na mwionanio na ndukoretwo na maheni wanyita na nä må iguinyo Gachagua nä arä gä tä o ona kå rä athiä kanitha-inä arathiä akarå akera mbunge atä rä mwä tä kä re må tikarie gå kanitha-inä mwä tä kä ranie ngeithanie inyuä må rå game tu muoneke nä andå må ikare thä twathiä kwenja nä tå gå thiä kwareria ciaca ndigathä na mbatåni yake nä makoretwo makä rega gwä ka ciaca kanitha-inä no mä kono ya William Ruto rä marenda moka na mbia na makonia athiä harä mathiko-inä kana kanitha-inä rä aneo mathaa merä kana aneo ithaa rä mwe areria andå kå u tanda kå mabatithia akä mahonithokithagia na må ndå å cio kå rä abatiä gå twarä kå rä Nairobi kå rä mbunge ya bå rå ri rä arathiä akahang'ä ra nda yake aroka kwareria andå ameke atä andå ahå tu å ramateithia nakä andå mabataire kå hä tå kä rio mawatho ma kå mateithia andå ramateithia rä å roka kå marerio meke atä so niä njä ra andå a Murang'a må rekire wega na hau auo må rekire andå a Kiambu na ithuĩ nĩ tũkũerera gũtirĩ mũkorano ũmwe wa ciaca ũkwaria Kiambu mathiko-inĩ kana kanitha-inĩ kũhenia andũ tigwĩtĩkĩra. Yes, Mheshimiwa KK we ndũkuona mũndũ ta rĩu ona no harĩ ona handũ hangĩ mũmemerekia ũngĩ aragĩkoretwo akiuga atĩ ũmenye nĩ right ya mũmbunge gũkĩruta wĩra constituency na ũguo ambunge maroingĩra makorwo makĩingĩra constituency akorwo we nĩ ũraregana mũno na mũingĩ ndũraheo kanya yani ndona karĩ kanya maraimwo nginya ga gũkĩruta wĩra ta Betty Maina gũkorwo atĩ ndangĩkĩengage na mũingĩ we nĩ ũrona kama mabatiĩ gũthikĩrĩrio na makĩheo kanya makĩoneke nĩkĩ mangĩgĩka na at the same time o aikaria no marauga matirarutirwo wĩra. Reke njambe njuge atĩrĩrĩ mũmbunge athuragwo a represent andũ no ambunge arĩa mekuo nĩ endia rũrĩrĩ na harĩa mekire ũguo noho matiganire na Wanjikũ tondũ ũngĩoka wĩre Wanjikũ atĩ ndaheo mbeca nyingateng'ania atĩ nĩguo hote gũkũrutĩra wĩra ũcio tiguo ũndũ ũrĩa werĩte Wanjikũ ũrenda gũthiĩ kũmwĩkĩra. Koguo ambunge arĩa mekuo kĩrĩa mekĩte na mahĩtia marĩa maratũma andũ matikamahiũkie mũno kũrĩa ground nĩ gũkorwo matiramathikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamerire mũtikauge yes he finance bill nĩ maregire gũthikĩrĩria andũ. Andũ acio tũroka tũrona ũhoro nginya wa Adani, andũ acio nĩo marakumagia Adani, marerwo Adani nĩ mũkora magĩũka makĩrwo nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Mũrĩu MP akĩmera mũndũ ũyũ nĩ mũkora aiyĩte Australia akaiya mabũrũri maingĩ mũno tigai kũmwĩtĩkĩra makĩhũra mũmbunge ũcio mũno wa kũrĩa Gatanga makĩmũhũra haro nene mũno no rĩrĩa Adani ũyũ aratuĩkire nĩ yaherio nĩ president nĩo mokĩrĩte mũno kũrĩa bunge na hinya mũnene mũno makĩhũraga hĩ makiugaga igwe na hĩndĩ ĩyo nĩo mara kũmaanisha andũ aya matiathire harĩ aya ti ambunge a andũ ti ambunge ya andũ arĩa mamathurire nĩ ambunge a William Ruto acio makoragwo marĩ ambunge a William Ruto no korwo nĩ ambunge a kũrepresent andũ arĩa mamathurire rĩ mangĩambaga gũka kũrĩ andũ makamathikĩrĩria na nĩkĩo ũrona andũ a gũkũ nĩ arakaru mũno tondũ ona rĩrĩa njamba itũ ĩrĩa ĩrarũagĩra Gĩkũyũ na ĩrĩa ĩrarũgamire na ma na ndamũthikĩrĩirie wega mũno Sunday akĩaria akiuga ũndũ ũmwe watũmire mambie kũhĩtania na mũndũ gwĩtwo William Ruto ũndũ wa mbere warĩ wa nyamũ ĩrĩa gwĩtwo finance bill akĩmũretia kũhinyĩrĩria Wanjikũ na taxation maya tiga kũhinyĩrĩria Wanjikũ thikĩrĩria Wanjikũ niĩ nĩ thiaga ground na ndaigua Wanjikũ ũrĩa arauga na nĩ manjirie kũhĩtania kuma hau makĩhĩtanĩria ũhoro wa Adani na mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ aretĩkirie kwaria na arauga maya nĩmo maũndũ marĩa matũmire njingatwo kwa Ruto tondũ ndĩrenda rĩrĩ kaira tũthiĩte na mbere hau rĩ ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ Gachagua bado tondũ tũrĩ o kanitha-inĩ nĩ tũronire Gachagua nake nĩ araingĩrire kanitha-inĩ na akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũform party maũndũ ma January na maũndũ macio mothe nao bado arĩ o kanitha-inĩ no nake ona kwanja Gachagua nĩ aingĩrĩte rĩu kanitha-inĩ mũno kwanza ona kaingĩ declaration ciake na mĩario yake mĩingĩ ĩrĩ kanitha-inĩ na nginya akiuga maũndũ ma gĩbanga akiuga nĩ egũbanga araiga nĩ ndĩraranĩria na atongoria kanitha. Yes, the same njĩra ya hũthĩrirwo nĩ Ruto kũhũthĩra kanitha kũgeria kũgucia andũ a kanitha. Mheshimiwa kijana Msafi ndĩrona to tũgoka ningĩ kwĩrira twĩtĩkie Gachagua kĩrĩa kanitha-inĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkeria tondũ nyambe gũcorrect Gachagua hatirĩ handũ aragwetire nĩ ekwambia kĩama kanitha-inĩ icio nĩ ciugo ciaku na ũngĩthiĩ woe video mĩthikĩrie yothe gũtirĩ handũ na kanua gake araigire atĩ nĩ mekwambia kĩama next year ndeto icio nĩ araciunia rũkomo mũno nĩ araiga nĩ maranĩria na atongoria kanitha araigire nĩ maranĩria na atongoria kanitha ahũri a biacara maheane mwerekera professionals maheane mwerekera ũguo nĩguo araigira na njuge atĩrĩrĩ there is no any confusion tũtingĩhota gũ-confuse Rigathĩ wa Gachagua na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tiga ũrĩa ũrokire Kenya ira atĩrĩrĩ araingatirwo thirikari ya William Ruto nĩ tondũ wa kwaria kĩhoto na gũtetera mũingĩ ũcio nĩ maũndũ marĩa matũmire aikio nja na angĩkorwo araikirio nja na aramenwo na arathinĩkanio nĩ ũndũ wa gũtetera mũingĩ na kwaria kĩhoto rĩ mũndũ ũcio rĩu nĩwe tũrakĩenda
ucio niwe mwega ucio niwe tungihoka aya maramuingata ni tondu wa kwaria mari aya maramuingata ni tondu wa guthikiriria muingi uria wamuthurire ri tungihota kumehoka atia tungihota kumathikiriria atia ariko ndaiga atiriri akorwo kwi mundu tubatie gutegera gutu kwa ihinda riri tuta bururi wa gema ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua to niwe weyonanitie no atuike kagondu kaigongona iri ni case ati uti mundu tendete mbeca aina chance ya gucagura mbia era William Ruto wekine kä oraneyo tuhitukia ndani na twike maundu maria mangi mothe na andu makemomorerwo aina chance iyo no aregire mbeca na akirega ite na akirega migeka mitune na akirega munene wothe akiuga okorwo mutigwikira Wanjigu kihoto ni gutire turiri ani na nyuka turithania so mundu weheanite ni tondu wa muingiri mundu ucio tungikigia na nganja nake ni tondu wake no mheshimiwa nyambe ngurenge hanini ri riu Gachagua riu ndakire thirikari-ini na hakiri na riu makire thirikari-ini akindiki ndukwona ni tubatie kumetikira ngetha tukirutira wira ka tugukiuga ningi tuguikara riu nginya 27 tutekuhe atongoria tukanya ga guturutira wira gutire wira urutagirwo mathiko-ini na ni wega muingi athikiririe gutire wira urutagirwo mathiko-ini gutire wira urutagirwo kanitha-ini gutire wira urutagirwo macakei-ini wira urutagirwo mbunge kana office mbunge ndarabatara uka kanitha heo mathaa meri gutukete ni aruta wira ndarabatara uka macakaya heo ithaa rimwe athikiririo tarwo kwiriirwo kana tarwo rathikwo ati niguo gutuke ni aruta wira mbunge wothe ucaguritwo ni ari kamiti ya CDF iria wira wao ni guthie ground ni wika public participation makamenya muingi wa gicigo kinari ni maundu mariko maigite priority mabatara meko ni CDF bikano wanyita mbunge wira wake ni very simple oversight representation kuria thiini wa National Assembly na tondu andu matugarukire ri na mone hindi ya finance bill muingi uraiga ndukwenda finance bill ambunge anyu magathi makamehitukia William Ruto athia amegoithia ri ambunge anyu makahura hi bikano wanyita so mariganio ni wira wao wa ku represent muingi na wika kindu gitagwo oversight magathi magatonya muhuko wa William Ruto riu acio ni orenda tuhe time ya mathaa mere tumathikiririo ni mwao macakaine kana mathiko-ini ngo tuke maruta wira urutagirwo office gutire urutagirwo guko street ni andu makiura makiuga magika maundu maria mangi mareka makirumanaga okorwo mubunge ndekuruta wira office na parliament ri ndakaruta wira macakaine na ikare aya okay ni sawa reke tugithie na mbere tondu maundu maya tugikiuga ona tungitinda tukiariria tutingirikia ringi ni kurangikiumeria anga Murang'a weekend iyo ni gwagikorwo na maundu maingi muno kurari na igongona rirari kuria thayu riria riragikoragwo rigitabanio ni mundu wikene ta Martin Janet haria marakiri na aini angi kiuria kia mbere kaire ona twaritie maundu maingi bururi uyu kwena thayu twambiririe na mheshimiwa KK bururi uyu kwena thayu bururi uyu wina thayu ona tuikarite ni urona uria hena thayu muingi ndukwona kahe bata wa gubanga magongona ta macio ma thayu he bata wa igongona ria thayu ndirona hena bata wa igongona ria thayu tondu gutire kundu njugite gutari na thayu thayu ni ihunjagio kanitha-ini kanitha ni ku thayu wambagia micii ugathii uthiete kanitha-ini tutiguite kundu kwina ngui kosa guku gwitu Mount Kenya tuhorerete muno ona ria maraturakariria ngoro muno mareheria Gachagua tutinara kana tutineka undu muru tumetereire haria baroti-ini koguo imagongona maya marekwo ni andu aya marauga ati ni aini aya maragira utongoria wa bururi makawagira gitio ukona mundu ni araumira mbere ya andu akaria ciugo njuru muno macio ti magongona ma thayu tondu mundu waragia thayu ni mundu winyihagia na mundu ucio nie hari nie gwitikania na nie okorwo nima ni mundu wa kuhunjia thayu ingiraunire aumira makamera-ini anjie kwaria uru akirumaga mutongoria witu wa gukugema okorwo ni mundu waragia ma na ni mundu uraria uhoro wa thayu angirarugamire na thayu wake na kindu gia keri andu acio ni andu ahutu ucio ni mundu uhutite na mbeca umenyerete gutumira andu na gutumira thirikari kuiya mbeca agoka kamehenie ni tondu ni nyinaga indi na andu mabuatite na no thie ndimere kaundu gaka tugerie turehe undu andu makwanji gwitikira maundu ri niguo tuhote kurehe Kindiki kinyita ciugo iria ndaiguire mundu gwitwo Ngaruya Junior agiciaria ni ndiretigania na ciugo icio andu aya ni gutumira ni kurihwo marihitwo moke guku manjie kweheria ritwa ria Rigathi wa Gachagua na nyamu icio ciao cia thayu guku gwitu bururi witu wa Kenya wina thayu na tutirabatara maundu ma kurehererwo ni andu akurihwo marihage icanjama okorwo ni andu a thayu mangiikarire thi na mutongoria ucio mamuhe gitio mareke ageithia andu tondu ndari ageithanie ndaigura makiuga ati endaga kurumana we tondu ni Rigathi wa Gachagua hindi iria ciothe anaria wanaigua rumanite ni arumanite hindi ya Uhuru iyo ni hindi ya Uhuru tutire hindi ya campaign wanyita wothe wakiuria kana ndi ndaigua na ndiragikiuga riria ndoria munyinyi wa bururi ona thaici nowe munini wa bururi Kindiki tondu ithuĩ uria twathurire ri niwe tungiuga ni munini wa bururi ucio ogwitwo Kindiki ri Kindiki ni munini wa William Ruto ucio ni wa gwika maundu ma William Ruto
twa gwika maundu ma andu a Kenya mundu uria tungika maundu ma andu a Kenya ni Gachagua na nginya ni araugire wega arauga Ruto akuragira andu maitho uguo nginya cabinet iria yothe arari nayo irathia gwe Gachagua kumwira he undu ndirenda gukwira uthi wire munene tondu ni maramwitigira matigagitunywo mawira kumaanisha mundu uria twinake hari iguru ni dictator na ni mundu uratwara bururi na njira itari njagiriru na niguo Gachagua oka kuria ri ageri nginya kuonia inia ya ati inyuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtũmĩra kũrehe rũrĩrĩ hamwe na nĩkĩo athire akĩgeithia mũini ũcio gwĩtwo DK akĩmũgeithia tondũ nĩ mũini wanaina nyĩmbo cia kũrehe rũrĩrĩ hamwe niĩ ona Martin Janet ndirĩiguanĩte rwĩmbo ona rũmwe rwa kũrehe rũrĩrĩ hamwe no ngwĩciria ainaga nyĩmbo cia Ngai ainaga nyĩmbo cia matu-inĩ na ngwĩciria kũringana na niĩ rĩ mundu niĩ by the uria ndimũĩ niĩ harĩa ndamũmenyeire ndiamũmenyeire nyĩmbo-inĩ niĩ nĩ story ndacamanĩtie nayo ngĩigua mundu uratunya mutumia wake TV gwake maundu maria njiguĩte make nĩ maria moru maingĩ na mundu ta ũcio ona ndiauga nĩ mundu ũngĩrehe thayũ tondu okorwo gwake kwenyewe nĩ aremirwo kũrehe thayũ rĩ ati andu ake maumagira TV-inĩ kũmwanĩka na kwaria ciugo citarĩ njega rĩ ũcio nĩ mundu ũngĩarĩrĩria rũrĩrĩ amere nĩ ararehe thayũ ndambe athiĩ atware thayũ gwake angĩamba atware thayũ gwake rĩ ũcio no njĩtĩkanie nĩ mundu ũngĩrehe thayũ nginya bũrũri-inĩ na nginya gema no ũcio ti mundu ona agĩrĩire gũthikĩrĩrio nĩ mundu tondu kuringana na niĩ ngĩmuga rĩrĩa ndamuonire kũrĩa rĩ akĩbicana na atongoria rĩ niĩ ndonire tarĩ ona ndiugaga akũrinwo manyuaga njohi ona ndonire tarĩ mundu wagucĩtie bangi Martin Janet kũrĩa haya mũthenya ũcio ũcio na nginya maitho make ũguo makanaga rĩ ũngĩthiĩ atĩ ũhorie generator rĩrĩa andũ marathikĩrĩria rwĩmbo ũcio ti mundu warĩ na mũtwe mwega kũringana na niĩ na mawoni makwa na ndamũrora wega nginya rĩrĩa arekire interview arekire hau TV-inĩ ĩmwe ndironire akĩaria maundu moru muno ma gũcambithia munene witũ ma kwarĩria munene witũ na njĩra njũru muno akiuga ahoyo mũhera na reke njĩre andũ a Mũrang'a mundu ũcio okorwo nĩ arenda gwĩtĩkia andũ a Mũrang'a nĩ arakaru nĩ atware igongona rĩngĩ rĩu rĩake rĩa thayũ tondu nginya rĩrĩa tondu ndarĩ kũu niĩ nĩ ndarĩ kũu by the way nĩ ndonire nginya atumia makĩenda kũruta kĩrĩa nguo ciao maugĩrĩrie wa Janet ũcio ona tigorire marĩ hakuhĩ nginya kũmũcinĩra ngari ta njĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ gwakinyĩte nginya hau rĩ mundu ũcio nĩ mundu wa thayũ ũcio ti mundu wa thayũ mheshimiwa ũgũkũrĩkĩrio hau tũthiĩ kijana msafi ndũkuona ũguo atĩ gwatuĩka mũcemanio warĩ na thayũ mũingĩ mũno no rĩrĩa mũndũ kĩkene ta Gachagua Rigathĩ wa Gachagua makĩingĩria na batoni yake na mũcabara wake rĩ nĩguo thayũ wathirire wa igongona rĩu mheshimiwa tatũtarĩria atĩrĩrĩ ndũkuona mũndũ kĩkene ta Gachagua nĩwe wagĩthire gũthũkia thayũ mũcemanio-inĩ wa thayũ na igongona rĩu we warĩonire atĩa from the start to the end mundu raiga Gachagua athire guthukia thayũ rĩ iyo nĩ thate ya bũrũri no wega njuge atĩrĩrĩ andũ matige maheni rĩu gũtonda arĩ kũu na ndeyoneire maũndũ mothe marĩa magĩthiĩ na mbere na ĩra Martin atige gũthũkĩria kũrĩ no gĩthomo handũ ha kũhenania na kĩremba rĩ akamba akaruta agekĩra mũhuko kahenania arĩkia kũhenania rĩu akaruta mũhuko agagĩcokia mũtwe nĩwe wahoririe macini kũrĩa rĩrĩa Rigathĩ okire na hena clip ĩrathiĩ viral Martin nĩ atangathire akiuga atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ tũreka rĩrĩa thayũ sawa na gũtikĩrĩ mũndũ thũire thayũ no akiuga mũndũ wothe ũgũka na okorwo nĩ mũteti rĩ bata nĩ gũka na thayũ rĩ ithuĩ nĩ tũkũmũnekanya kĩndũ tũtekwenda nĩ mbara na irumi ũguo nĩguo Martin augire rĩrĩa mambĩrĩire igongona makĩambia gũkĩina rĩ Rigathĩ wa Gachagua agĩũka na gũtirĩ mũndũ ũtamenya Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũthamaki wa gema kwa ihinda rĩrĩ no gũkĩrĩ na atongoria arĩa thaa ici tũrakiuga nĩo mathaga maitũ tondũ nĩo makĩonekete kũrũgama na Wanjikũ na makarega kũgũrwo mbeca nĩ William Ruto rĩrĩa maingĩrire kĩwanja-inĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet athire akĩhoria generator microphone agĩkĩra mũhuko na akĩambia gũikia moko aragĩria Rigathĩ wa Gachagua agĩikagia moko tarĩ kĩhĩ gĩake ararĩria na no aganjĩra Martin atĩrĩrĩ by the way ona angĩkorwo ndũngĩ na Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo ta mũthamaki wa gema nĩ wega ũmũhe gĩtĩo tondũ ena mĩaka ta ya thoguo ũcio no ũmwĩte baba ena ihĩĩ cia rika rĩaku by the way ena ihĩĩ cia rika rĩaku ihĩĩ cina mbeca nginya gũkĩra so ũnongega ũndũ ũngĩtũma ũmũne gĩtĩo okorwo wewe wĩ wa Kindiki nĩ ũrasupport kana wĩ wa William Ruto rĩ nĩ wega ũhe Rigathĩ wa Gachagua tondũ ũcio nĩ mũthuri wa rika ta rĩa thoguo no ũmwĩtire baba nĩ twaconokire mũno tũikarĩte hau twĩroreire mũndũ mũnini ta Martin akĩarĩria Rigathĩ wa Gachagua agĩikagia moko kũu agĩtindĩkanaga na bodyguard akĩmwĩraga atĩ gũkũ ndũkwaria atĩ gũkũ ndũkwaria orio nĩ kĩĩ kĩratũma igwe ũguo kaiga atĩ igongona rĩarĩ rĩake nĩ wabangĩte nĩwe wetĩte andũ
andu a Murang'a matinia makoro ha gutire mundu wake athondekete akerehera kuu uguo acio ni andu a Murang'a na maimirite ni kwendera kwao na korwo matini ni mundu uthomete o hanini tu o gathomo kanini kerekeragwo gwa kuhota at least guthoma kindu gitagwo emotional intelligence ni angionire riria Rigathi aingirire ri andu kiwanja magitire kwamburuka na gikeno gikingiha muno makiria ona rwimbo rukiana ta rwa gacama riu Rigathi no wage cama kuri andu at least ni angihotire guthoma uguo na angikorwo no mundu tu wina mutwe mwega na meciria mega ri angiahire Rigathi wa Gachagua onokorwo ni ndagika 10 arugame hau ageithanie acoke athie na mbere na musafara wake kuri athiaga tondu agithia mucemanio ungi ona ni kuhitukire kiria atia ahitukire mundu gwitwo matinde mwire atiri we hau ndukuona waiga ati Gachagua aingirire gukigia riri ungi gugicenjia piu Gachagua akingiria agithukia mucemanio wene andu ni matigio hinga gutire mucemanio wathukirio andu ni kuina mainaga riria Gachagua aingirire ri mambirie kuga ngemi gikeno riu na gikingiha muno makiria gikanwanyita magikena muno ni kuona mundu muthamaki wone okana ni mari na expectations riu to muthamaki ni agiuka no nginya atwaririe igongona riagagaire ni undu wa Martin wathukire igongona na athukire igongona ni tondu wa kuhoria generator agikira microphone muhuko akiambia kwariria Rigathi tari muruwe andu makiigua marakara muno tondu gutiri hindi unginyarara mundu uthuritwo na kura milioni 7 na we nduthuritwo nginya niki gutiri na kiona kimwe guthurite uyu uraikiria moko haha tari mundu arikaria kuri athuritwo ni andu milioni 7 turuma 2 aria mamuthurite ikarwanyita na reke ndimwera ona angikorwo Rigathi ni maramu impeachire ri ni wega mamenye ti muingi uramu impeachire andu aria mathuria Rigathi wa Gachagua andu milioni 7 turuma 2 ri nowe mathurite nginya umuthi uyu ikarwanyita uguo anakorwo ni aramunyarara ri ahe andu gitio aria mamuthurire na andu aria mathuria Rigathi ni acio maina kiwanja ni acio marugaruga kuu ni acio maigure biu gikeno kio ni kiingi haria monire mundu wao ni oka ikarwanyita so gutire handu thao mundu athukirie thao ni Martin athira Martin by the way ndi mwira maita maingi nyue na guku gicagire maita maingi ngui ni hitha na karunyeki giciria ndireka atia giciria ndironeka ikarwanyita he mundu wihithite thutha wa Martin no ru Martin arecia tutireka tutiramenya gutire thao urabatara Murang'a andu Murang'a mena thao by the way kia kiramathenia ri ni mawatho ma ungoma mahetukio kwene William Ruto na mikora yake kidigo kiramathenia iria riao macani mao na biashara cio ciramathenia Murang'a taguo Meru Tharaka Nyeri na Laikipia na Nyandarua marathirio na maundu maria mikora William Ruto reka kure Nairobi guti andu magite thayo kamurungano gaka marageria kwikithia tondu makinetwo mbeca na mahetwo mbeca na makunia na ni bia cia Kenya ri mathie magikithagia to concert ati twa thayo ri iguthi harata anyita thinga ri andu ta merigwo muno maingira kigoco-ini ri kidikio kiarugamio njire andu aitu William Ruto atuhenirie na Bible Martin wa Janet atuhenia na kiremba na nyimbo wanyita aratuhenia na kiremba na nyimbo amuinithie kuu mwambie guthioma kuu akimwitagira andu mena kanjo cia buru ati mamuhunjirie muhunjeirio ri mukona William Ruto acomoka dayasini no orenda kureho ni mundu witwa Martin wa Janet andu aitu mutigetikire na njoka ndimwira kaundu kangi mutoe ngaruya ni erekirega muno muthenya wa ira to ni atumburirie thiri andu ani marihetwo milioni 7 wikaminya mwino njire andu aitu a bururi wa Gema njogu ndithikagwo na mugongo kundu guothe Martin ekurehe iundu icio ciake ati ni thayo areka mukamba kumwira amuthece kindu mutikaimage kiwanja kiu mutena mundu ngiri tondu aikone akihetwo milioni 7 ri uria twerio ni ngaruya ri niguo Kenya muicio ri andu amaroka au kumukurugaruga au makiguithagio ruka andu matikirihwo nao so mundu wothe uri thia menya moyo ya Martin Janet ndukainuka gotena na ngiri yaku mundu ucio ni murihe oke amwikithie wa bebe hau niguo mweriganirwo hau mwambie guthiomerwo ri mukona William Ruto rugama au mena kidiki mamwarerie nithu tutiretikira Mheshimiwa no nyambe nguria atiriri niki gitumi gia muoneka hena mundu wi behind Martin wa Janet na ngorora Martin wa Janet we ari number 1 supporter ya mundu kineta Uhuru Muigai wa Kenyatta na gutire handu anyitaga William Ruto mbaru ungituika ati ataru ningi ni murona tari thirikari ra sponsor magongona macio na no wakiona tare mamintagire ta Ngaruya Junior one makirekanirio the matiragiteithia matirakinyitiriro yakuria mundu mugutu gutie mundu atangita baba Martin ni mbeca ahetwo na gutiu atangita ciagite kuheo Ngaruya niki na no wagi supporter thirikari kineo Ngaruya tondu Ngaruya mwena wa Rigathi na thirikari ya Ngaruya yathire mwena wa Rigathi Ngaruya atuire mwena wa thirikari na Ngaruya ndaninete wiki igiri riu royate yake tondu ndikire mwena wa thirikari ri yangetura stoika magongona maya magongona ma ni augire ni araheirwo marua magongona maya matie ndi manjia ma thayo ni makoretwo magithie kinya caravan mari kuo makwendia mundu gwitwo Raila na o mikororo ino enyitanite ri no yanyitanite urikana biu mundu gwitwo Ngaruya mena Muigai no matathia caravan icio cia ungoma cia kwendia Raila o mikoro yo ni coka riu ni yanyitana ringi yaheo mbeca ni William Ruto na makunia ni bia cia Kenya
mambia guthie ningi ati thao maretha ndakuria atiriri we he mutumia ona umwe wiguite ndena thayo kuria Murang'a ati arabatara Martin Wanjaneti athia akamuthiomere niguo age na thayo no cia guthii gukihe andu mwihoko ni maica makiumia thiri andu matirabatara kuria mwihoko mabatara gwikirwo maundu na kainde mwire by the way na yo nicio nicio ciathukia bururi ndiramwira ndamwira bururi ndirabatara maundu ma wana ndirabatara maundu ma kuga ati anga tuthie tukaine anga tuhakawe tuthondeke thayo ndiramwira bururi urabatara atongoria mathurio meke maundu ma mabati ni gwika kuringana na kioto Wanjiku ni okirie na agithura atongoria agicoka akimarumire igoti riake Wanjiku arabatara gwikirwo maundu ndirabatara drama icio na abracadabra ati anga uranderi Wanjiku mwihoko niguo akuria niguo kwagira ciana hwaini mathorokerio maria koguo Wanjiku ndirabatara ati uguo Gachagua ati kuumirira mucemanio wene uguo ati naheyo handu arie Gachagua ni muthamaki wa bururi ni muthamaki wa ruriri rwa Gema na ona thaici ona haha ona ni abatie guka tondu twagire handu hothe hakira andu igana rimwe igathe ni abatie guka akamariria kana akahurwo thimu ni aria me hau mundu kwene ta Martin Wanjaneti na igire atiriri Gachagua katangibanga mucemanio wake no na kona hau ni make sense tondu angetera mucemanio atia Martin Wanjaneti abange mucemanio oke na moke maigirite stage ni moke mathararie mucemanio ucio Martin arabangite ri aretete mundu wothe na nikio aratangathaga korwo ndenda arigathwa Gachagua oke angirawikire gwake bedroom na mutumia wake gutire mundu ngirathire gwake mucii akondu kwenda igongona riaku rituike ria public ri ikira gwaku bedroom na mutumia waku kana mwikire hanyu compound ini no nengera ndoro urenda moke invitation card gutire mundu kungiti crash gwaku no angikorwo ni gutangathithia uge igongona ria muingi ucoke urikire kiwanja kia muingi ucoke wite muingi no tuguka tondu weta andu othe na Gachagua ti wa Uganda kana Tanzania ni Mukenya no agitwara agithia ambatite stage ini niki ndagikara guku kwi muingi to nginya ikara kwi muingi tondu Gachagua ni mutongoria no nyita ni mutongoria na reke inde mwire by the way it's either mwitikira Rigathi wa Gachagua ni muthamaki wa Gema na ni athuritwo ni andu milioni 7.2 tondu mwa gwitikira uguo na mume gitio giake ni mukuona thina ni mukugira na raiani na njira Martin by the way ndagibanga micemanio yake na njira Martin ati andu a Murang'a atondu chronic kabira ingi arekire kiundu kiu tungirari ndo tuingi ati andu a Murang'a ati athukia kindu giake inahutia kindu giake no kumugeithia tuma mugeithangite social media abatie macokerie ngatho na njira Martin tiga kuga ati Rigathi akuherere ya Rigathi twaringa riaku athuritwo ni andu milioni 7.2 we uti mundu wa guthuririo nao we no ubatie kuherera Rigathi no herere andu a Murang'a no herere bururi wa Gema ni tondu wa kwagira muthamaki wao gitio muthamaki mathurite na milioni 7.2 ndina kiuria hihi tongiaga kurora uhoro wa mundu gutwo Martin Janet in terms of politics tuge atiriri Martin Janet ni kugitira aragitagira haria akirutaga mutu ni tondu turakiguire Ngaruya arakiguire atiriri manegerirwo milioni 7 na obvious aria marakimanegeria kuringana na Ngaruya ri ni thirikari we ndona ona okorwo nowe Martin kwaria mari no kirore ukitaga mutu ukionaga kwaria aya sawa no akire guita mutui no rukira tutegwitikira na andu ru handa ria ta chairman wa Gema na ni njoe ndu matuthikagiriria ni sawa Martin ye wira ni akenio milioni 7 ni akirie no ru ndegutire dina raia tutigwitiga ndegutire na raia we wanio milioni 7 ri ithuĩ tutina thina Martin weria to ni tuĩ wina ciana urarera we waheo milioni 7 weria no kugiria raia yarerio ni muthamaki wao ri riu hau ndutobora ndungihota gutire dina raia mbia cia William Ruto ria no tutina thina ona wenda kuria ciothe ria biũ tutingigwa thina gathuri ria biũ tutingigwa thina no kia tutegwitikira ndungitire dina raia we kura pesa no raia ndungigiria kianerio ni atongoria ao aria magithurite ta we ndungithuritwo ni mundu we nduthuritwo ni mundu nduthuritwo ni mundu ta William Ruto no gurakiuga no agipopin micemanio ino nake angikigirio kwaria niki no nake ni agithurirwo bathe ndina kiuria angikorwo ni mundu ta Kindiki aragithire mucemanio ucio ri wina Martin engirahoririe sound ndangirahoririe sound tondu makimuhete wira wanyita ndangirahoririe sound tondu Kindiki ri mena William Ruto ni makihete mundu gutwa Martin ni makimuhete wira ndangirahoririe sound mundu urabatara kanda karange kuu ri na onda ni yake tondu igure Martin akiuga ri mundu witwa Rigathi wa Gachagua niwe kuratu kanda karange kundu kuriku na korwo matirabangite ona thigari ciake ri matingikimwehereirie so niguo twiga atiriri Martin we biaria no concert o yothe maya Ngai ugubanga publicly kwiraia atongoria moke no nginya witikira mareria andu ao wamagira mareria andu ao riu we no kuona thina tondu mucemani no thia urethia basi wagitharara tondu mucemani wa muingi ni wa muingi mucemani wa muingi ni wa muingi mundu kegetha mheshimiwa KK mundu kegetha ta Gachagua ni agithire kuu kwa Martin Wanjaneti na Martin nake nakimenya Gachagua ndetitwo na athire kugate crash mucemanio wene Gachagua we tondu ni akire ni wana niwe wa nakire maundu ma intelligence muno ri katarekite interrogations yake na guthira intelligence yake akimenyekana ku ndarendekana agitige gugithie
Martin wa Janet agĩrĩire gũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ ngatho, tondũ ona okĩte gwĩkĩra igongona rĩake rĩrĩ, tiga nĩ mwĩtĩo wa mwanake ũcio rĩ, igongona rĩu rĩngĩarĩ ithaka mũno, tondũ nĩ rĩngĩonanirie Gematũ nyũmba ĩmwe. Thĩna ũrĩa Martin wa Janet enaguo nĩ mũndũ ũcio wĩ thutha wake, mũndũ ũcio ũramũnyita guoko akamũnengera kanyamũ, akamũhenia atĩ oka na nyamũ icio ciake anga cia caravan, akerwo endie agenda ya thirikari, tondũ thirikari nĩyo ĩbangĩte mũcemanio ũrĩkũ, ĩgatũmĩra aini arĩa yatũmĩrĩte hĩndĩ ya Uhuru magĩũka kwendia mũndũ ũgwĩtwo Raila gũkũ. Ndingĩhũra aini arĩa mũno tondũ onao nĩ gwetha maretha, tondũ matiragĩũka hau bure nĩ mararĩhwo. Koguo nani ũkuona Martin wa Janet arĩ na kĩhoto gwĩka ũguo nĩgetha akĩmenyerere wĩra wake. Ndarĩ na kĩhoto tondũ wa rĩrĩ, kĩrĩa angĩekire rĩ, he maũndũ ũtangĩhota gũ control. Ndũkainamĩrĩre mũndũ mũno, Ruto ti Ngai. Oko we nĩoĩ nĩ thirikari ĩyo ĩkĩmũhete wĩra, he ũndũ ũngĩũka wona woke wone ũndũ ũyũ rĩ, kĩrĩa ingĩka no ndĩũsapotire. Angĩamaheire o kahinda mageithanie, matiũkĩte haro kũu, ona ĩngĩonanirie ũrũmwe. Kĩrĩa rĩngĩ kĩngĩahĩtanire hau no kamũcara kangĩakĩũrire, na ona angĩakĩaririe na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ, nĩangĩarorirwo na maũndũ make marorwo, no gũka kũrehe gĩcanjama na kuonania, tondũ thirikari ĩno ya William Ruto kĩrĩa ĩkĩte mũno nĩ ĩrenda kũrũithania nyũmba itũ mũno. Nĩ ũrona marabuta Mũjaruo, marabuta Mũgĩkũyũ maka replace na Mũgĩkũyũ, no mabuta Mũjaruo maramu replace na Mũsomalia. Marenda nyũmba ĩno itũ ĩrũe, rĩu nĩ mararũithania ini. Na kũnyita hau. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, mabuta Mũgĩkũyũ mara replace na Mũgĩkũyũ. Mara replace na Mũgĩkũyũ. Mabuta Mũgĩkũyũ maka replace na Mũgĩkũyũ. Makari rĩu tarĩu tuge nĩ director wa Parastatal. Nĩmeheria Mũgĩkũyũ, rĩngĩ ararĩ wa Kĩrĩnyaga, nĩmahe wa Nyĩrĩ. Na rĩu ona hena mũhuhu ũrathiĩ na mbere, ũgatuĩka CS ũrĩa twarĩ nake wa health, wetagwo Mutahi Kagwe, no ũrenda kũheo gĩtĩ kĩa interior. Nĩngũririkana nĩtuonete nyamũ ĩrĩa harĩ hako gĩkona, nĩwonete Betty akiuga nĩmararehe mũndũ wa Uhuru thirikari-inĩ. Na he mũthenya twaikarire na inyuĩ thĩ ngĩmwĩra, niĩ ũrĩa nyonete Uhuru, ona Uhuru ndarĩ mwena muono kũringana na mawoni makwa. Uhuru matirĩ hamwe na Gachagua. Uhuru e mwena ũrĩa wa interest ciake. Uhuru ndacenjetie no ũrĩa arĩ hĩndĩ ĩrĩa. Na maya nĩ mawoni makwa. Tondũ Uhuru arĩ o mũhuko wao wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. No andũ aingĩ matingĩona, niĩ nĩ ndĩrona ũguo, ndĩrona na maitho ma gĩsiasa. Tondũ nĩkĩ kĩngĩtũma Uhuru oke mwena wa Ruto? Nĩ ũndũ wa interest cia biacara ciake. Ũndũ wa kerĩ, Uhuru rĩ he andũ onanĩtie kana he kĩndũ ekĩte gĩa kuonania atĩ e mwena wa Ruto. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kuona na mawoni makwa. Ũhoro ũyũ wa Matiang'i gũka kuga nĩenda kũrun president, ũhoro ũcio ndũrehetwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũrehetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta. Rĩu arehe rĩ, marenda magayũkanie Gĩkũyũ. Ũmenye kũrĩ andũ thaa ici maretĩkania na Uhuru Kenyatta, na kũrĩ andũ maretĩkania na Rigathĩ wa Gachagua. Na andũ acio matangĩikara hamwe moke mahemwe matũre tondũ nyũmba itũ tũrute wĩra twĩ hamwe. Uhuru angĩũka na agenda yake auge niĩ ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Nake tuge Gachagua oke auge ndĩra support mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Wanyita, ũmenye nĩ twagayũkanwo tondũ hena andũ arĩa marebuata Uhuru na hena andũ arĩa marabuata na nĩ kwagĩrĩire ũguo. Rĩu ndĩrenda ngwĩre ũrĩa rĩu harenda hathiĩ. Tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩatete ground ya Mount Kenya. Akona njĩra ĩrĩa tu angĩtũmĩra nĩ kũgayũkania Mount Kenya, nĩguo Mount Kenya ndĩgakorwo ĩ powerful. Nĩguo akahota gũcinda wega 2027. Tondũ akĩrĩ na Nyanza, ena Mombatha, ena kũu kũngĩ. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire ũguo magayũkane atĩ rĩngĩ Uhuru akiuga mwena ũyũ nake Gachagua akiuga mwena ũyũ. Matiagĩrĩire kũgayũkanwo, na hau nĩho mũndũ onekanaga mũndũ ũrarũgama na rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Na nũ wagĩrĩirwo gũkũnja mũting'oe. Rĩu thaa ici rĩ, mũndũ wagĩrĩire rĩu gũkũnja mũting'oe ũcio rĩ, ingiuga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩetĩkĩre tu kunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, mamenye ũrĩa nyũmba itũ ĩngĩrũgama ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na mangĩaga kunanĩra njũng'wa rĩ, mathikĩrĩrie mũingĩ ũraiga atĩa? Mathikĩrĩrie mũingĩ. Mangĩthikĩrĩria mũingĩ ũraiga rĩ, nĩmegwĩka ũndũ ũhanaine. Tondũ mũingĩ ũraria gĩkĩ, mũingĩ ũraria kĩmwe. So akorwo Uhuru nĩegũthikĩrĩria mũingĩ rĩ, Gachagua athikĩrĩrie mũingĩ rĩ, hatirĩ handũ mekũrũa. No wona ũrĩa ũrahũra ũngĩ, ũmenye hena ũmwe ũtarathikĩrĩria mũingĩ. Na tũraigire bũrũri wa Kenya ithuĩ nĩtũnyitanĩte na nĩtũgwĩkombora. Tũrekombora kuma mĩnyoro-inĩ ya William Ruto na thirikari yake ya ũkoroni, thirikari yake ya kũnyarira andũ aitũ, thirikari yake ya gũtũnyarira, gũtũteca na gũtũnina biũ na gũtũraga tondũ nĩakĩtũragaire ciana. Nĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũguo ndaigire haha mũthenya ũngĩ, mbara ĩno tũrarũa rĩ, tũrathiĩ tũkĩ highlightaga tũkũnianĩa, komerera nĩa, na ngati nĩa, na kunda ngũtũme nĩa.
muthenya ungi ni turonire ambunge komerera ni ari kuna tura highlight turamamenya na turakira etiguo ndiramwira kwina hunjia aria megukorwo makiria mbia cia William Ruto na makonia niguo metikire kumwendia makanitha-ini acio megukorwo mari hunjia mwena-ini wa tukonia na komerera riu ningi ni tuka mwena wa ini andu aitu aini aria othe ukuona magithie mato mehithi Ruto hithanitie nao amahuthagire gukurura thaithi wa Mount Kenya magitua ati ni thayo marendia no marahutho ni William Ruto makaneo mbia cia muingi niguo moke mendia njira William Ruto aini acio othe tukuma profile ona megukorwo mekata ni ya tukonia koguo hena tati tukonia wina hunjia tukonia na ngiru nginya ona ini kwina ini tukonia andu itu no nginya maikare mehugite na maikare mena camba nikio turaigire atiriri ona mageri guturituhiria bara eno Ngai wa maithe maitu ni gututeithia no turi hotana meho kana matari ho maguru kana mae kuguru ino bara ya kwihonokia kuma wathani-ini wa ukoroni wa William Ruto no turi tobora meho kana matari ho kindu tutegwika tutikumongithia kireru gutiri gakunia kana komerera kana ngati kana kunda gutwe ona emwe iguthikiririo na mundu wothe ukwagira Rigathi wa Gachagua gitio mundu wothe ukumunyararithia ucio tutigukorwo twi hamwe nake tutarurire ona kenyongerere atiriri tondu tugite uco-ini ino ona 2027 tuge ateti acio ni moke na mbeca andu ni marie no mamenye uria marenda na ningi ha aini ni ma approach na mbeca to tuge no wega makirie no makimenya ni ati riu korwo Martin wa Janet ararire billions icio mugwanja ri na Gachagua oka amuhe ndeka 10 ageithanie ri kwi mundu ngiraria kungi na thina arumitwo view social media nginya ngamuiguira thai kana mwana wa mundu onake othe arumitwo ine ngirumitwo no arachuzire kurumwo na kumeno ni ruriri oe mbeca so ni aria tuiru tu aria thondekeire Martin ona kumenyerera loyalty taru wekire mwana ume to nginya ukimenya ona tiga loyalty ona tiga uhoro na loyalty ndona Martin tararuririe uhoro wigie maybe aini acio angi mahota kwaga mutu maundu ta macio icio mahiroire nicio marite miaka 5 na kurora kuma twathuranire ri William Ruto ni arameta State House he kindu maria kia William Ruto kuma twathuranire ni makuite marathie njaga matari nguo tondu matiraria mbia cia William Ruto ati gutuike icio mari hagwo Sunday icio miciao nicio cigutuma miciao ciana cia irai githuria ni kuhuna ni atoratu andu ni metikire kurugama na mirugamo yao na no guturaigire ha ona by the way ni amaragwo mitego-ini oro yo tondu wariri kumira William Ruto saguru ndaria meta handu akamahe onaki tha ici niguo amenya bata amahuthire ngirico 25 aramahe nicio maturite marite na rakiuga andu mamenye kurugama na murugamo wao na Martin wa Janet wi arugama na murugamo wake murakenegana niki riria wi arugama na murugamo wake we ndahana mundu ta Ngaruya Junior riria we tu thimu imwe na kuheo 500 agacenjia hau ni correct aha na ni wega by the way ona andu aitu riu ici kana murugamo no mwena uria mugikonywe mugikia asa ni wega reke tugire ru ha kamera-ini by the way na andu aitu mundu ukoretwo riu ukiruma Ngaruya Junior riu nginyanagia hau riu mutige kuruma Ngaruya Junior tondu muthenya uria Ngaruya Junior kirigongona kuria oma kwaria ma I expectaga Moses Kuria a Professor Kindiki na William Ruto niyo I expectaga mathie kundu kuria na ametereirio mathie ri a Kalonzo makeyumiria andu amung'ethaniro meyumiria mokire njukwa-ini oguo mundu witwa Rigathi wa Gachagua arokire njukwa-ini Ngaruya ndetete Kalonzo ndetete Waititu ndametete ona hana Eugene Wamalwa mokire ndayacini oguo Rigathi arokire ndayacini moka ri Ngaruya ekire ta mundu ume ekire ta mundu wa trisi uthiete thukuru ukamenya maundu no ting'aragu tondu amenya no horera riu nitwokire kumenya ma wanyita amaheire kanya andu acio makiaria amahe kanya marikia kwaria ri hau noho nake Rigathi acokire ageikara nake akihura thimu akira Ngaruya ni ndona igongona riaku ni riagira na ndigwendaga guka no ndare moi no ngeithia andu Ngaruya kimwe tondu kiri muthamaki ri tutingigirio ngeithia andu akikira na speaker akigeithia andu arikia kugeithia andu ri akiuga tondu Ngaruya ni egugicangagirwo ri waindira kamucango wakwa ni ngumune ikamanyita so mundu gwetwo Ngaruya korwo ebihivire ta Martin ri ona akiangire mundu mutondoru muno tondu raia niyo ya dimandaga Rigathi wa Gachagua ni akimageithie na ageni amokari ni mamageithie korwo Martin to raia niyo ra dimandire Gachagua geithanie ri angiraheire Gachagua chance ageithanie ri becoke oe milioni 7 ekire muhuko ri ona kwi mundu ngiramenyire no akira murugamo wake na Ngaruya Junior menye ni kuhuna atakiri muhunu Martin arari muhunu na ndarabatara gukiongererwo irio ingi riu Ngaruya Junior ndari muhunu na oria wothe akiukire turi wa Ngaruya Junior reke ndimwire Ngaruya athikiriirie ndiraranirie na Ngaruya Junior na Ngaruya Junior yarauga in fact yona kiria kiramurakaria ni ati ndari mucamanio-ini ucio tocio wa uria wa Martin Janet
nĩ mũrakaru mũno tondũ bethe na kire kire no ende mũno gũkorwo hau Thikĩrĩria reke ngwĩre nĩ mĩario yake naikĩtio nja araugire kire atĩrĩrĩ mũrakarie mũno nĩ maikĩtio nja na mũigai o matirarĩa mbeca araugire atĩrĩrĩ Karuiya thirikari no methie naruo mekagĩrwo gakari maguta na makaneo mbia cia mboco makerwo etererai tukoya bendera nĩ mũkarĩa na mwĩhake nĩguo matũrameragwo araiga atĩrĩrĩ we o ta mũndũ nĩ araigua ruo ngoro tondũ wa rĩrĩ meragwo marĩe mboco ũthamaki woka nĩ makarĩa na mehake na rĩrĩa ũthamaki wagĩũka o nĩ maikio nja kwĩ andũ matanogeire ũthamaki ũyũ matatuĩrĩire nĩo marara na makehaka wĩ ta mũndũ nĩ ũkũigua kĩ ndikanwanyita he andũ kwenda kuga hau atĩ Karuiya nĩ araigua waigua Karuiya nĩ araigua ruo no kwenda kuga nĩ araigua ũiru koguo nĩ ũiru araigua tondũ thikĩrĩria reke ngwĩre ũrĩa harĩ rĩu Karuiya rĩ nĩaraugire wega mũno thaa ici rĩrĩa arathire mwena ona wiki igĩrĩ cinathira nĩguo areteirwo marũa ma wĩra arerwo he wĩra onerwo no aheo wĩra nĩguo araugire nĩ William Ruto na rĩu rĩ niĩ ona harĩa ndaherire Karuiya gĩtĩo mũno nĩ kũhe mũtongoria witũ kana mũthamaki witũ gĩtĩo na hau niho ndonire nĩ ma andũ a Thubukia nĩ magathura mũndũ ũgwĩtwo Karuiya athiĩ ama-represent tondũ Karuiya nĩ arekire wega mũno nĩ kuonania nĩ arathikĩrĩria Wanjikũ na kaba Karuiya tondũ nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ makinya-inĩ ma Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmũtara wega na nĩ agũthiĩ atuĩke mũtongoria mwega mũno na 2027 na ma andũ a Thubukia mũtikanate mbaũ mũgathura mũndũ ũgwĩtwo Karuiya Junior no amũtungate tũtirĩ vigeu twaragia ma aca ndakwĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria ciugo ciakwa atĩrĩrĩ hena mĩaka ĩigana 3 Karuiya nĩ athiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũmũtara na amuonie njĩra nĩ akũmũmenta that's what I mean na akĩnina mĩaka 3 rĩ agakorwo mũndũ mũgĩ mũno na nĩ akahota nginya gũthiĩ kũrĩa bunge ahote kũrũĩra andũ akwao na marutĩrwo wĩra transformer icio ugaga no ahote gũtwara rĩ ona nĩ ũkuona ũrĩa Karuiya akarutĩra andũ a Thubukia wĩra Kenya mbengũrio wetana Karuiya agĩra athiĩ gwa Gachagua agĩra athiĩ moko-inĩ mega ona Martin ũmũthĩ ũyũ angĩũkĩra na ambie kuga Gachagua tosha rĩu Gachagua thikĩrĩria ndũnanyita wega unanyita wega na nike tũkaga muge Martin tutinauga Gachagua nĩ mwega Martin nĩ njamba mũndũ wothe mũtongoria wothe ũrathikĩrĩria mũingĩ tũraria ũhoro wa Wanjikũ mũingĩ gũtũgwa kĩgathikĩrĩria rĩ ũcio nĩ mũtongoria